Rigathi wa Gachagua ni ukireire mutongoria wa bururi ni undu wa micemanio iria ikoretwo igitabanio kundu gutiganite guku bururi-ini iria marauga ni ya kuhura njaki muingi undu umwe na iria ikoretwo agicemania na atongoria matiganite thingira-ini wa iregi akiuga ni ungumania uhumbitwo thuti nigetha akanyitwo mbaru hindi ya ithurano cia 2027. William Ruto ni atige kuhenia andu a Murang'a miaka 3 no maheni gutiri wira marutire na twarora pio gutiri wira kuruta miaka itigarite iri wira wake no wa mahaki. Koguo ngwenda kwira andu a Murang'a murore atongoria anyu wega na muno ni ndakena ni atongoria aya mumarore na ritho ria tha mumaririkanage na muthenya wa gutua itua riria ugakinya mukarora muthenya uria kwari na itua ria bata gatagati ka ruriri na nda ya mundu ni atongoria ariku marugamire na ruriri makirega kurumirira nda ciao. Akiaria hindi iria egucereirwo ni MC a bunge ya Murang'a Rigathi augite uyu ni uitangi wa mbeca cia muingi iria cibatie gukorwo cigika tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini magithie kuoya mbeca cia mahaki iria ciagirirwo ni gukorwo igithomithia ciana iria citu cie mucii, mbeca cia mahaki iria ciagirirwo gukorwo ikigurira andu ndawa mathibitari iria gutari, na atongoria aria marugama na nyumba yao na ruriri na andu a Murang'a na mauga o matikwenda 300,000 matingitikira kuoya mbeca nume mbeca ciina thahu mauga o makurugama na andu a Murang'a. Gachagua augite atongoria amwe makoragwo makigira mbeca mauhe muingi handu ha cirorerio maundu-ini ma bata ta mathibitari na githomo iria ciri na thina munene wa kwaga kigina kiiganu. Atongoria aria mauma giikaro-ini kiu matongoretio ni Senator wa Murang'a Joe Nyoto mauma na uu wa kuga President Ruto knows the needs of Murang'a people. He doesn't have to call them to State House for him to know what Murang'a needs. And we want to make it very clear to our people that he called people to State House not for any other reason other than bribing him in his desperate move to see whether he can be able to move our people away from His Excellency Rigathi Gachagua, whom they have embraced and decided is their leader. We decided that instead of going to State House, we are going to come and visit our leader, our party leader, our future president, and the second deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. Gerifo Tela Kameme TV Jitagwo Wahu Wagugi.